Gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ, cũa cũa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Arutani a mayunivasĩtĩ ma mũingĩ arĩa magomeire wĩra rĩu nĩ mathonjeire minista wa gĩthomo Migos Ogamba. Atongoria a mũng'ethanĩro nao nĩ marutĩte mũkana kũrĩ onjoria kĩũmbe arĩa marenderio kambuni cia mũingĩ nĩ thirikari. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa arutani thĩinĩ wa thĩ. Amenya kwĩna kambuni cia thirikari rendio. Nĩ ĩrĩkũ ĩhũrĩirwo kĩrĩa mũnanda? Ĩrĩa ĩ mũnanda ndagĩka ĩno rĩ nĩ Kenya Pipeline. Kenya Pipeline ĩkuaga irũri. Ĩkuaga irũri. Handũ ha gũkua irũri na mũgongo rĩ, thirikari yanakorwo na meciria ma kũrĩkua na mũberethi. Nĩgetha ĩavati ũhoro wĩgiĩ gũcererwo, ũhoro wĩgiĩ mogwati ma ngari icio kũgwa na gũcina andũ. Initially nĩrĩo rĩarĩ rĩciria, it was much convenient ũkĩringithania na gũkua irũri na mũgongo. True. Atĩ marori maingĩ. Tondũ ngari iria ikuaga irũri itikĩhũraga kĩng'ora. Ĩcaire nĩ atĩ ciehererwo. Koguo kwangĩgĩa trafiki, irũri rĩgũthiaga Gĩthumo rĩ, kũgĩe trafiki area ya Eldoret rĩ. Eldoret nĩ kũhinga wega? Aca. Ĩkũhingĩra ha wega? Ĩhingĩre rĩrĩ haha njĩra ya Rũndiani. Njĩra ya Rũndiani. Naikuru, uga Naikuru. Kũnyitania Naikuru rĩ, irũri rĩu nĩ rĩgũgĩcererwo. Nĩ rĩgũcererwo. Na biacara iria ikũrĩhokete Gĩthumo irũgame. Rĩu nĩkĩo rĩathiaga na pipeline. My question. Mũndũ angĩgũra pipeline tuge nĩ niĩ nawe. Tũhingũre Njuka. Njuka company, Njuguna and Karwimbo. Tũhingũre kambuni ta ĩyo rĩ, tũgũre pipeline rĩ. Nĩ tũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kuga ithuĩ tũtirĩkuaga maguta. Ndiũĩ na tũkuage kĩ? Kĩndũ kĩngĩ ona pipeline ĩyo. Ta no tuge tũrĩkuaga maĩ ma Mambatha tũkambatia. Oh, ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ twĩtĩkĩrĩtio tũngĩona maĩ mena baida gũkĩra. Kambuni ĩngĩgũrwo ĩtuĩke ya andũ rĩ, ya andũ kĩũmbe rĩ, ndĩrecirĩria prerogative ya kĩrĩa ĩgũkua kana ũrĩa ĩgwĩka rĩ, ongorwo ti mũgarũ na watho rĩ, ũkomete squarely moko-inĩ ma ene. Because that is what I was thinking. Ndũĩ nĩ ta kũgũra, nĩ ta kũgũra rĩrĩ, XGK matatũ. Ngari ya thirikari kĩmũtugo ĩrarĩ ya thirikari, ũmĩgũre. Rĩu we wĩ mũndũ kĩũmbe. Ndũĩ ongorwo ĩrakuaga iria rĩa KCC, new KCC, we no ũmĩkuithie bunda. Ona no ndĩmĩkuithagie thumu. Ona kana ĩgũkue we. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria. Ndũĩ no ũmĩrute kamwĩrĩ ga thutha, yũkage ĩkamũtwe ta ĩ njerũ. Ĩkoragwo ĩkamũtwe ta ĩ njerũ. Gakari karĩa ka njomo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ wanona andũ mehakĩte kĩndũ gĩgwĩtwo matumbĩ, ũkĩ, kĩrũma, makahaka ũthiũ kana makahaka njuĩrĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũtekwenda mĩgũtha, ũkoragwo akĩhũthĩra indo ta icio ũguo nĩgetha ngothi yake ĩgaikaraga ĩrĩ ndumberie, nĩ njororo, no ndĩraikara ĩgĩkũnjagwo ũndũ ĩngĩtuĩka nĩ yagĩa mĩgũtha. Indo icio nĩ cia goro na cia bata ona waciona. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na Pepsi ĩno ĩhĩhĩte wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa, ona ĩno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici, niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua Airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime? Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre star 459 star 3 hash ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills, kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com, ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. The Drunken Master Gĩkonyore himself nĩ aragwĩtĩra Gĩkonyore Experience Murang'a Tour. Kana guoko kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo. Nĩ mũthenya wa Jumamothi tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven. Kaihũ gacangacangi gakorire wacio mũgũnda. Ihingo ikahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1000 regular na ciringi 1500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Joyce wa Mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna raika, warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Njogesho nake DJ Rick Queen akũnengererie mix mwaki mwaki. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Dimelo. Ndũkanatire. Ah, kosa ucheka ukose. Ah, kosa uchekwe. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara, ũgũbatara ũkui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Ũratwĩrĩria nakũ Ngai ũyũ wa magegania, nĩ wariĩ kana nĩ ũraihu, menya ũrĩa Ngai waigana, tondũ ndĩcirĩtie ngaregwo kũmũiganania nake, kũmũiganania nake Ngai ũyũ wa magegania, na thĩno kana na igũrũ nĩndaga gĩa kũiganania. Igũrũ rĩrĩ mũkuona aroiga nĩ gĩtĩ gĩake, nayo thĩ ĩno nĩ gĩturwa na kũiga magũrũ make, nĩkĩo ndoiga ndĩ mũgegu kũmũiganania nake, kũmũiganania nake Ngai ũyũ wa magegania, na thĩ ĩno kana na igũrũ Nĩndaga gĩa kũiganania. We nĩ ũrona kĩndũ ũngĩiganania na Ngai? Hakuna, Njũgũna. One hũ. Hatirĩ. Rĩu rĩ, hatirĩ na rwĩgega rwa gũtiriha Friday. One. Ũkĩra rũrũ rwa atĩ tũkũmũiganania na Hatirĩ kĩndũ tũngĩmũiganania nakĩo. One hũ. Nĩ tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ Niĩ mũthuri? Ndikuona ũndũ ũngĩ mũthuri, no tũcokirie ngatho mũno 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 kũrĩ we mũthikĩrĩria. Asante sana, twatiriha wiki tũrĩ o nawe na ndũtũtiganagĩria. Ngai akũrathime. Atũkinyanĩria nĩ tũgacemania haha Monday. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Twacokia ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Rĩu ũkĩgĩa na mahinda mega, tuonane mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya rĩu kwaria ma nĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Shua shua ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua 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 shua. Inoro hwaĩ-inĩ. Arutani a mayunivasĩtĩ ma mũingĩ arĩa maigĩte mĩro thĩ nĩ mathonjeire minista wa gĩthomo Migos Ogamba. Atongoria mũng'ethanĩro kũruta mũkana kũrĩ onjoria kĩũmbe arĩa marenderio kambuni cia mũingĩ nĩ thirikari. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa arutani thĩinĩ wa thĩ. The Salaries and Remuneration Commission, on the other hand, has disputed these claims by the unions. Don't think we don't know the game plan. These people, having failed at the Court of Appeal, they are trying to open a new case through the back door. And they must know that once we take over, tutafutilia mbali hayo makandarasi ya wizi ya mali ya umma. Mutige pressure cia andu mathiaga na ndege, mutige kuheo stress ni bara cia teti. Koguo ithuĩ tũtirĩ na thĩna na twĩ nĩ kũ Ngai heire uma, na no andũ arĩa mendaga kũhaĩra nda ciao enyewe. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Arutani a mayunivasĩtĩ ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maigĩte mĩro thĩ nĩ mathonjeire minista wa gĩthomo Migos Ogamba thutha wake kuga kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC ndĩhĩtũkĩtie marĩhi marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria marĩhwo. Na ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, ngucanio gatagatĩ ga thirikari na arutani acio ĩthiĩte na mbere na gũtũngia arutani ihera inene kuona matirahota gũthiĩ na mbere na mathomo mao. On the 2017-2021 CBAs, the unions contend that although the government disbursed 8.8 billion in 2020 and 2021, following the signing of the CBA on 28th of October 2019, the sum of 7.9 billion remains outstanding. The Salaries and Remuneration Commission, on the other hand, has disputed these claims by the unions. Kĩama kĩa arutani a mathukuru ma university UASU gĩthing'ĩrĩirie atĩ thirikari ĩrĩ na thirĩ wao wa ciringi birioni 7.9, makiuga mbeca icio nĩ iria maiguithanĩirie kũhetũkĩra ngirimiti hĩndĩ citirĩ ciakinyanĩrio. In May, kujeni tuketi tuone hii pesa mutalipa namna gani. Wajajibu mpaka leo. Tuache kudai arrears. Wakati tunadai 7.9 billion, inaonekana pesa mingi, lakini sisi ndio tunatoka hasara. Hakuna mtu anatulipa interest. Mwandĩki munene wa kĩama kĩu Constantine Wasonga augĩte arutani a mathukuru ma university hamwe na aruti wĩra angĩ a mathukuru macio matigũcokereria wĩra-inĩ nginyagia thirikari ĩgũkorwo ĩkĩmarĩha thirĩ ũcio. Don't think we don't know the game plan. These people, having failed at the Court of Appeal, they are trying to open a new case through the back door. We know their game plan. They are not interested in paying. Ona gũkĩrĩ ũguo, minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba nĩ akararĩtie mateta ma arutani acio, akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha mathirĩ mamwe, thirĩ ũrĩa ũtigarĩte ũrĩ wa ciringi mirioni 624 tu. The SRC has advised the ministry that 7.2 billion of the amount claimed by the unions was already paid through the normal annual salary increments, leaving only a figure of 624 million as outstanding. This difference in interpretation is the matter that ought to be resolved amicably and through objective discussions. Ngucanio ĩno gatagatĩ-inĩ ga thirikari na arutani aya a mathukuru ma yunivasĩtĩ ĩtigĩte arutwo a mayunivasĩtĩ marĩ kona-inĩ o rĩrĩ semester ya mũico mwaka ũyũ ĩrathiĩ na mbere. We therefore encourage the unions to return to the negotiating table and to amicably resolve this dispute and ensure that university operations are not disrupted. This is especially because there is a court order interdicting the current strike. Arutani acio mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria no nginya megũthiĩ na mbere na mũgomo ũcio nginyagia rĩrĩa mbeca icio igũkorwo igĩtũmwo akaunti-inĩ ciao, gũkũ nayo thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kuga nĩ ĩhingĩtie marĩa yamerĩire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Kim Joe na kahoma kau karotũma gathire na ihenya. Ndĩrenda tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, onayo ĩgiĩ mathomo, nĩ tondũ mathomo maumaga kũrĩ arutani na arutani nao magagĩthomithia arutwo. Mwena ũyũ ũngĩ wa university arutani nĩ maigĩte mĩro thĩ, no rĩu tũrenda tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ arutani, wĩra ũrĩa marutaga na nginyagia arutani arĩa marĩkĩtie kũhurũka wĩra. Na tarĩki 5 mweri-inĩ wa 10 oro mwaka ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra wĩra mwega ũrĩa arutani marutaga wa gũthondeka mĩtũrĩre ya ciana nini na nginyagia andũ agima na nginyagia matũũra-inĩ mao kũgerera gĩthomo. Na gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ ũyũ ũkũngũagĩrwo gũkũrana kĩo kĩa arutani na wĩrutĩri wao, kũrĩa kĩama kĩa arutani bũrũri-inĩ KNUT gĩkũngũagĩra mũthĩ ũcio na njĩra ya kũheana iheo kũrĩ arutani a ikĩro itiganĩte. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mandi aratarĩria, ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ ũroka oro rĩrĩ mũgomo wa arutani a mayunivasĩtĩ ma mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũhotomia mathomo kana mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ macio ma gĩthomo kĩa igũrũ. Tarĩki 5 mweri wa 10 o mwaka nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra wĩra ũrĩa arimũ marutaga gũthondeka mĩtũrĩre ya andũ na ya matũũra. Gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ ũyũ ũkũngũagĩrwo nĩ ũndũ wa kĩo na wĩrutĩri wa arimũ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Nayo ngwatanĩro ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KNUT ĩkũngũagĩra mũthĩ ũyũ na njĩra ya gũtambũra wĩra wa arimũ na gũthondeka mambura ta mĩcemanio oro hamwe na kũhe arutani iheo. Ona kũrĩ o ũguo, mamwe ma moritũ marĩa mahĩtũkagĩrwo nĩ arutani nĩ kwaga indo cia kũigana wĩra-inĩ wao oro hamwe na ũnyihu wa arutani gũkũ bũrũri-inĩ. Mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani mwaka ũyũ mokĩte hĩndĩ ĩrĩa arutani ahurũku wĩra gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩgerera moritũ ma gũcerithĩrio kwa marĩhi mao mokũrũ, amwe magĩeterera nginya mĩaka 2 nĩguo kwamũkĩra mbeca ciao. Oho arutani aya ahurũku wĩra nĩ magereire moritũ ma gũcerithĩrio kwa mĩcara yao, amwe magĩikara nginya mĩaka 20. Ngwatanĩro ya arimũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KNUT ĩkĩũria ciũria nyingĩ nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa marĩhi maya. Oho rũhonge rũrũ rwa KNUT nĩ rwendekithĩtie arutani kũheo uge wa kũrĩha kĩgĩna gĩkĩ kĩa marĩhi mokũrũ ĩta njĩra ĩmwe ya kũnyihia kahinda karĩa arutani makoretwo magĩeterera. Ona kũrĩ o ũguo, thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 16.08 kũrĩ arutani 22,022 arĩa ahurũku wĩra arĩa makoretwo metereire makĩria ma mĩaka 20. Oho watho mwerũ nĩ ũhĩtũkĩtio nĩguo kũgacĩrithia marĩhi mokũrũ-inĩ, ũrĩa ugĩte ministry ngũrani thirikari-inĩ ibatiĩ kũneana maratathi megiĩ kũhurũka wĩra kwa aruti wĩra ao thikũ 30 matanahurũka wĩra, na rũhonge rwa marĩhi thirikari-inĩ naruo rũtabanie kũrĩha marĩhi mao thĩinĩ wa thikũ 60. Mwena-inĩ wake, thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kwandĩka arimũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo TSC ĩkoretwo ĩkĩandĩka arutani kũrĩa mwaka mũthiru mweri-inĩ wa 10 kamĩtĩ ĩno nĩ yanĩrĩire mĩeke 46,000 ya arutani, mĩeke 39,550 ĩkĩheo arimũ a JSS, mĩeke 6,000 kũrĩ arimũ a thukuru cia mũthingi na mĩeke 450 kũrĩ thukuru cia cekondarĩ mũthingi, nayo mĩeke 5,690 ĩkĩheo arutani anene arĩa nĩ hamwe na arimũ anene, na kũrĩa mahoya ma mĩeke ĩno mabatiĩ kũhingwo tarĩki 18 mweri wa 11 mwaka mũthiru. Oho thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwandĩka arutani 20,000 gũkinyĩria mweri wa mbere mwaka ũkĩte. Ciĩranĩro nĩ nyingĩ thirikari ĩrĩire arutani gũkũ mambura ma mwaka ũyũ magĩũka hĩndĩ ĩrĩa mũgomo wa arutani a mayunivasĩtĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nĩ ngatho Mandi, na riboti ĩyo nĩyo tũkũrongoreria na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Mũthĩ ũyũ wa kĩmabũrũri wa arutani ũgakũngũĩrwo Sunday ĩno ĩroka tarĩki 5, na no twende kũmenya hihi we ũririkanaga Arutani na njĩra ĩrĩkũ? Rĩrĩa ũkũigua mũrutani agwetwo handũ, wĩciragia atĩa kana wĩiguaga atĩa? Niĩ hakwa nĩ njiguaga ndĩmendete mũno na ngamatĩĩa, tondũ tiga nĩ arutani, ngwĩciria tũngĩrĩ andũ amwe akĩgu mũno, tondũ wĩra, primary responsibility ya mũrutani nĩ kũruta ũrimũ thĩinĩ wa mwana, nĩgetha mwana ũcio akahota gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga atuĩke. Arutani nĩo maciĩpaga mũndũ, mainjinia, mandagĩtarĩ, president, ateti, andũ arĩa othe wonaga a bata gũkũ bũrũri-inĩ magereire moko-inĩ ma arutani. Noguo arutani nĩ andũ a gũtĩo mũno. Noguo wona twarika wega tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ tũkũgĩa na mweke wa gũcenjania meciria ma ũrĩa twĩciragia na ũrĩa tuonaga arutani na wĩra mũritũ marutĩte. Na kũrĩ arutani maritaire tene, ĩndĩ matũraga mathiũrũrũkagio, matirĩ marĩhwo mbeca ciao cia ritaya. No twende kũigua hihi nĩ rĩtana rĩrĩkũ mũngĩkorwo mwĩ narĩo kũrĩ thirikari, na ti thirikari ĩno ĩho na tiyo yarĩ ho, nĩ arutani maritaĩte mĩaka ta 20 na kĩndũ na mbeca ciao matũraga mathiũrũrũkagio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na arutani angĩ kana mũrutani ũngĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ĩndĩ twambe tũtigane na icio, tũmũrĩke ingĩ, tondũ nĩ tũgũcokereria wega ona twarika tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Na atongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩ mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwendia kambuni cia thirikari ĩtegũkuruhania mũingĩ. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kajiado, atongoria acio nĩ marutĩte mũkana kũrĩ onjoria kĩũmbe arĩa marekuruhania na thũgũrĩ ya kambuni cia mũingĩ, makiuga wona mayũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ, magatigĩrĩra kambuni icio ciothe nĩ ciacokio moko-inĩ ma mũingĩ. Kuuza kampuni za serikali, kampuni za serikali kama vile pipeline ile ambayo inabeba mafuta kutoka Mombasa kupeleka Eldoret na hata zingine kuelekea Uganda. Hiyo ni mali ya watu wa Kenya. Tunajua bunge juzi walisukumwa na Bwana Ruto wauze kampuni ya mafuta. Sasa hivi tunasema hata kwa kimombo, we want any possible investor who wants to pursue expropriation of public property. And they must know that once we take over, tutafutilia mbali hayo makandarasi ya wizi ya mali ya umma. Wamejaribu kuiba KICC, tumeenda kotini, tumezuia. Wamejaribu kuiba KETRACO, hii moto ya Kenya, tumeenda kotini, tumezuia. Wanafikiria mali ya umma ni ya kuuma tu na kwenda naye. Sasa wameuza refinery ya mafuta kule Mombasa, wakati huu wanauza pipeline ya mafuta yenu. Sisi tuambia Bwana Ruto, wale watadanganywa waweke pesa yao kwa hii mambo ya wizi. Tukiunda serikali, tutarudishia mali ya umma wa Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgacĩrithĩtie meharĩria ma kĩgomano kĩa 24 kĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na Afrika ya mũhuro, COMESA, kĩrĩa gĩkambĩrĩria kiumia-inĩ gĩũkĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ona thengia ya igomano icio gũkorwo igĩtabanio na gũthondekwo kwa mĩtaratara ya mawatho ma wonjoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ umithio wa igomano icio kũrĩ mũingĩ hamwe na onjoria. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na mũhuro, nĩyo COMESA, ĩkoragwo na mabũrũri a memba 21 na gũthondeka thoko ya andũ milioni 600. Muoroto mũnene wa ngwatanĩro ĩno nĩ kweheria mĩhĩnga ya wonjoria, kũhotithia ũkinyanĩria wa indo na thogora wa gũciendia. John Nyangi nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria kuma kambuni ya IPF. Kwa hivyo Kenya ina nafasi kubwa na pia unajua itakuwa inafaidika kutokana na biashara kubwa. Kwa hivyo hii kongamano itakuwa inaangalia hiyo urahisi wa kuingia ambao ni wa kisiasa na pia ambao ni kwa ile kipolisi, na pia itakuwa inaangazia katika ile kutoa tariffs ambazo ni zile ambazo zile za kiushuru na zile ambazo ni za ushuru wenye uko juu, itakuwa inazungumziwa. Nyangi arauga bũrũri wa Kenya ũkorwo ũrĩ mũmemba wa COMESA nĩ mweke wa kũgathĩrĩria bũrũri maũndũ megiĩ wonjoria na kũũcũngĩrĩra gũkũra. Itakuwa imeweza kuinua nchi kwa kiwango cha juu kuweza kuonekana kwamba ni ile preference ambayo wafanyabiashara watakuwa wanataka kuingia Afrika ya Mashariki, kuingia Afrika ya Kati kupitia nchi. Kĩgomano gĩkĩ kĩroka rĩrĩ onjoria gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtetia mĩhĩnga mĩhaka-inĩ mwena wa Namanga na Busia. Mimi ni mkazi wa Busia na wakati tunaenda, mimi ni mfanyabiashara, nanunua vitu, madawa ndogo ndogo za kupuliza miwa, lakini wakati tunaenda kununua hizo dawa kule Uganda, wakati tunaporudi tukivuka boda tunasumbuliwa sana. Mimi mfanya biashara hapa katika kaunti ya Busia mpakani, changamoto tunapitia kubwa sana. Sasa mimi huwa nauza mahindi, tax ile pia iko juu. Onjoria gũkũ bũrũri-inĩ magĩtetia magĩtongorio nĩ kuma gũkũ Nairobi na oro hamwe na Mombatha, makĩũria thirikari ya Kenya kũhũthĩra mweke wa mũcemanio ũyũ wa COMESA gwetha kĩhonia kĩa mĩhĩnga mĩhaka-inĩ ya mabũrũri a memba gĩtarũ gĩkĩ. Tunataka kupitia kwa serikali kuu waingilie, waongee na hii mambo ya COMESA, kwa sababu tulikuwa tumeambiwa COMESA itatusaidia, itaunganisha biashara ikuwe huru. Inafaa ishirikiane na serikali ya Uganda waone vile wanadhibiti hiyo tax. O rĩrĩ kĩgomano gĩkĩ kĩa 24 kĩrathiĩ na mbere gũkuhĩrĩria, Akenya na anyititemi angĩ mareyũria kana ngwatanĩro ĩno nĩ gũteithia kũhingũra thoko makĩria na gũikũrũkia thogora wa indo kana gũthiĩ na mbere gũkorwo rĩ mĩario tu gatagatĩ ka atongoria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ ateteire thirikari akiuga no ĩthiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Akĩaria kĩharo-inĩ kĩa General Kago mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrĩa igongona rĩa kũhũra njeki ikundi itiganĩte, Kindiki nĩ orĩtie Akenya mathiĩ na mbere na kũnyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru. Mwandĩki witũ Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Mũnini wa President Kithure Kindiki, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, hamwe na atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru manyitanĩire na mũingĩ wa Kangema kĩharo-inĩ kĩa General Kago. Kindiki augĩte thirikari ya President William Ruto no ĩthiĩte na mbere kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ. Hii ni serikali yetu, lazima itujengee barabara, lazima itujengee masoko, lazima itupatie stima, lazima itupatie maji. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana pale mpaka mwisho, mpaka siku ingine ile tutaenda kutafuta serikali nyingine. Oho marĩ na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ nene ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa nĩ morĩtie atongoria gũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ nĩ amu noyo ĩngĩmahe tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ingĩkinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Ni kweli iko pesa zilikuwa zimetolewa kwa budget na tukaongea na Mheshimiwa Kihongi, nikamwambia hatuwezi kubali Kangema iachwe nyuma. Kama Kikuyu town iko na barabara za rami, hata Kangema town iwe na barabara za rami. Na hiyo 30 million tushaongeza kwa budget, na ile umeamuru leo nitahakikisha kwa supplementary budget tumeweka ili barabara za Kangema zisonge kama za sehemu zingine. Taratibu wetu. No onekete gũkĩrĩra mũng'ethanĩro akiuga ũrahũra ũteti ũtarehete kĩhonia na ũguo mũingĩ ndũbatiĩ kũmathikĩrĩria. Acio maretana soprano matitũĩ wega nĩ ũndũ rĩrĩ matuonire ũtukũ. Kangema mekũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge Peter Kihũngi ũrĩa ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre barabara cia Mau Mau nĩ ciarĩka. Niwaambie wananchi wa Kangema, hata kama kunasemekana hakuna pesa, rais amesukuma kontrata wa Mau Mau, amelipwa pesa yake yote. Si tunasema juu amelipwa amalize kazi yetu. Na kuona arĩmi a macani no kũnegena nĩ thogora wa thĩ wa marĩhi ma bonathi ya mwaka ũyũ, atongoria arĩa megwĩkinyĩtie nĩ mendekithĩtie maũndũ matiganĩte. Kitu mimi naweza uliza our majority leader juu ako hapa, hata tuko na hiyo tea amendment bill, hizo ukitutengenezea hapa na utengeneze bei ya majani, bei ya kahawa na bei ya maziwa, ithuĩ tũgũkorwo twĩ mbere itiguo. FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na ũikaria kaunti ya Nyĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo matikae gũtirika thirikari ya Kenya Kwanza makiuma thutha ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩguo mahote kũgunĩka na tabarĩra iria merĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ambunge a kaunti ĩyo arĩa manyitaga thirikari mbaru kũrĩa morĩtie aikari acio maikare meiguĩte nĩguo matikanae gũtigwo thĩna-inĩ kana nduma-inĩ kũngĩgakinya President William Ruto nĩ magacokanwo na Gachagua. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arĩ kĩrĩa kĩroneka gũkorwo arĩ kuongerereka kwa mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na ũnyiti mbaru wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ambunge kaunti-inĩ ĩno arĩa megemeire thirikari nĩ mathiĩte na mbere na kuoha mũingĩ matũũra-inĩ ma gũkũ makĩmatha ũnyiti mbaru wa thirikari na tabarĩra ciayo. Mũririkane atĩ ũtatiga ndekaga atĩa? Rekei na ithuĩ tũrore ndũrĩrĩ iria ingĩ ũrĩa na ithuĩ itũire itũrorete, tũtigetĩkĩre gũikara tũrĩ gacigo kamwe, tũikare twĩ isolation. Kwamba kuwekea watu wa Gatung'ang'a maji na stima ni makosa, nitaendelea kufanya hiyo makosa. Na inyuĩ mwathurire ndute wĩra, mwathurire nĩgetha mũgĩe maĩ, mwathurire nĩgetha mũgĩe thitima, na nĩcio ndarehe ũmũthĩ. Kwĩ mahĩtia ndeka? Ũmũthĩ atongoria aya magĩtũngana itũũra-inĩ rĩa Gatung'ang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra hĩndĩ ya ũrugũria wa mĩbango ya ũtambĩria mĩciĩ 70 78 thitima nĩ gũkũ mathiĩte na mbere na kũũria mũingĩ ũhingũre maitho wone wĩra ũrĩa ũrakinyanĩrio matũũra-inĩ mao nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ũtongoria wa kũgayania kũgayania kũgayania, it may not get us anywhere. Ũtongoria wa rĩrĩa tũnyitanĩte tũnyitanĩte, hau nĩho handũ harĩa tũrenda. Atimia matũire gĩcagi gĩa mũkoroni gĩa Kĩricũ, maratũire matarĩ thitima. Ũmũthĩ nĩ gũthime twetereire PS arehe contractor thitima ĩkĩrwo. Magĩtarĩria mũingĩ tabarĩra thutha wa ĩrĩa ĩngĩ iria irathiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩno ona thutha wa Gachagua kũhamũrithio thirikari-inĩ, no marutĩire mũingĩ mũkana wa gũkaya gũtigwo heho-inĩ kũngĩgatuĩka Ruto na Gachagua nĩ maiguana. Magĩcokanwo ona kwanyu gũkorwo gwakĩtio thitima ta kwa ũrĩa gwakagio thitima, mũtige pressure cia andũ mathiaga na ndege, ngĩre mbeca njũke twĩkĩre thitima ona mĩciĩ yanyu ĩgĩe thitima, mũtige kũheo stress nĩ mbara cia teti. Ithuĩ nĩ twathurire thirikari ĩno na nikĩo tũroigire tũgũikara hau thĩiniĩ, kwa sababu tulikuwa na matarajio ya kufanya kazi na sisi tunataka tufanye ka Kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya wa thitima Alex Wachira, thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 124 gũtambia thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Mbeca ici arĩ gĩcunjĩ kĩa milioni 800 iria cigĩtwo keheri-inĩ mĩciĩ makĩria ma 10,000 mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Hii mwaka President William Samoei Ruto ametuwekea 847 million ya kuwekea stima watu 10,688. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Kuma Nyĩrĩ tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na thukuru wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo gũkorwo ũrĩ wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũgunĩka na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ cia gũkomwo nĩ arutwo. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu wa Kirigici Mũgĩthĩnji augĩte makĩria ma arutwo 580 nĩo mekwamba kũgunĩka na nyũmba icio kũrĩa marĩhotaga gũikara thukuru-inĩ kũndũ kũrĩ na ũgitĩri mũiganu. Gĩcimo augĩte no egũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra makĩria ma nyũmba 2,000 nĩ cia thogora wa thĩ nĩ ciakwo thukuru-inĩ ũcio nĩguo arutwo makĩria mahote kũgunĩka. Nĩ ndĩrarũmĩrĩire tũrabewa units iria igũkorwo igĩkĩ accommodate ciana 580 gũkũ, na wona twakinya target ĩrĩa twĩnayo ya kuma ciana 2,000 nĩ ngũrũmĩrĩra ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gwaka ciana iria ciumĩte kũraca ibote gũkorwo igĩkoma kũndũ secure gũkũ matekũthĩnĩka, na tũgacokeria nginya andũ arĩa me itũra gũkũ ma biathara tondũ nĩ makĩte nyũmba nyingĩ mũno ciana citũ irekara, na nĩ ndĩramahimiza mathiĩ na mbere gwaka nyũmba very secure nigetha ciana citũ ikoragwe ona tũgĩgaka nyũmba ici nĩ iruma kũndũ kwega, na nĩ opportunity njega mũno ya itũra rĩrĩ gũkũra tondũ business kana ũhoro wa biathara nĩ ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere mũno wega gũkũ. Kwoguo ndĩrenda kuga ona tũkĩ